Mwega mwiroreri wa Gikuyu TV ni hwainyi ungi mwega nitukanite tabarira ya urigitani ningi mitabania njitagwo Wanjeri wa Kariuki na muthenya wa umuthi mwiroreri wa Gikuyu TV ndira twariririe uhoro wa murimu witagwo ulcers kana na Gikuyu twitaga ironda na rore mwiroreri wa kwa mwende ngwiraga atiriri ugima mwega wa mwiri niguo tongoria munene mundu angirahira na nikio njethete ndagitari Dan Githinji nigetha atuike wa uka studio-ini citu nigetha atuike wa gutwira maundu maingi megemaine na murimu wa ulcers. Ndagitari yes. Uhoro waku? Itimoru. Yeah. Karibu guku wa Gikuyu TV. Asante. Riu ri ndenda urore kamera ino ugeithie mwiroreri na hiyo kimwire umite ku na nikiwikaga. Ndakugeithia we mwiroreri wa Gikuyu TV o hari ori itagwo Dr. Daniel Githinji nyumite itura ria Kawasukari kune kugora ngerigitanira clinic itagwo Breaking News Ayurvedic Clinic. Thank you. Okay. Leo ndagitari ri tutekuria marigo ndenda twariririe uhoro wigemaine na murimu wa ulcers kana ironda. Ndenda utwire atiriri na njira ndaya kana na njira nyanandoku. Hihi ulcers ni kuga atia? Ulcers ni turonda twanda. Ulcers ri ni kironda. No kake tumatwite ulcers tondu kithina wanda. Kironda giki ya kawaida gitagwo wound. Rihi no ikoragwo koine kana kuguru-ini. No nikio tugaga ulcers to ni kironda kianda na kithini wanda nikio tugitaga ulcers. Ulcers ni cia mithemba mingi na ulcers iria hihi andu moe kana iria ikoretwo common ni ulcers mithemba itatu. Twina ulcers twitaga esophageal iria koragwo iha mumero-ini tuhetaga esophagus hamwe tuhetaga esophagus na ulcers ni esophageal. Okay. Na ulcers yo ti tukiuga ni ta 20% andũ makoro nayo. Twina ulcers igitugaga ni gastric ulcers na koragwo haha kiadada na gastric ulcers ni tofauti na esophageal. Twina duodenal ulcers ikoragwo haha thithi riu ndaini na duodenum ni ndaini no muthemba wa ulcers cicio thitha turi tugacieta ritwa rimwe peptic ulcers. Yes. Koguo ni mithemba yo itatu no uge mundu na peptic ulcers na nukoguo mundu amaita maingi andu maguaga ndagitari hindi turageria kwandikira mutuga wina peptic ulcers to no korwo wina esophageal ulcers gastric na korwo wina duodenum koguo no tuge wina peptic ulcers. Yes. Okay. Na riu ri ndagitari ndenda unjire tiga isi wakiuga nicio cikoragwo ci peptic ulcers ri isi nicio cikoragwo ci common ulcers kana icio nicio cikoragwo ci common na ria turauga mundu no akorwo na ulcers kumagia ndio na kuri mouth ulcers turonda twa kanua ri no turonda koguo no ulcers njira yothe yathi ikurukite nginya mara-ini hihi mundu angikorwo na karonda kangi tutingigeta stomach ulcers ni ukora mundu na karonda haria njira ya kahinda no tugire mundu na hemorrhoids udingetwo ulcers kana riu city bath koguo thini wa haria gacira karia ri hena karonda tutingigeta ulcers. Yeah. Koguo ulcers ndagitari urageri gutwira yumite kanua igathirira nda ndaini icio nicio twitaga ulcers. No kironda kingi kingima thini wa mwiri handu hake ndungimita ulcers. Okay, ni tuthia tuguo ri ni tuga mundu ena hernia riu ni tofauti na ulcers tondu tukarageria ni njira iria ya irio niyo tuhuthagira horo wa katia tondu mundu no akorwo na kironda handu hangi tiga njira iria ya irio. Okay. Yes. Okay. Na riu ri ndagitari niki gicungagiriria gukorwo na ironda ici cia nda? Hinde mundu ena ironda cia nda ri andu ni me auga ni indo nyingi kuri mundu kuga ni njohi kuri mundu kuga ni thigara no kiria gikosaga ulcers ni H pylori. H pylori ni bacteria Helicobacter niyo tumitaga short form H pylori na kwiciria muthikiriria ni iguite andu aingi ni uthiaga thibitari agathimirwo kero wina H pylori. H pylori ni bacteria iria causaga ulcers na bacteria ni common na
ona kana kanini gakorwo na bacteria no ino ni gutuika active muno ega cause mundu gukorwo na ki na ulcers na H pylori igi ya gutreatwo gwa kahinda kaiganona mundu ucio no ekore ena murimo wa ulcers. Yeah. Na maybe ogeria ku explain kidogo atiriri H pylori yumanaga naku ithini wa mwiri waku kana ni kindu turiaga enkyo kikirehaga bacteria no na H pylori. H pylori ri tugaga ti irio kuria nigetha ikos bacteria ona twana tunini turi ona mundu wa mugima ne katia no yaku gatuika more active na riu mundu no ekore na bacteria ria na tugaga hihi kana hihi indo irio ngiria no icungiriria guchangia no already bacteria yumaho ni turoga hihi ta mundu wa thigara murugucio wa thigara no ukorwo egwatine munene wa turoda twada munyui wa njohi ndirona tarwo guo ni tukoraga ati kuri andu aranyua njohi tondu hinda njohi wanyua erisivagwo ni kindu kia mbere ni intestine ya kere ni liver koguo hindi ria rigihi wa wikeni liver yaku ri chances ya mwiri waku gukorwo liver igithondeka kindu tureta bile acid no ikorwo ithi na ni turona hihi pH yaku riu ni ambia gwikatia gukorwo igithie thi koguo no ko wina chance cia gukorwo wina ulcers. Number 2 ni tuonaga mundu uyu wa gukorwo ni oranywa pain killer long term pain killer hihi ni tuonaga andu magithondeka wathire kundu ta Mombatha wi mugeni kou rita ria mbere wikorwo hihi na wa korwo giturwo ni nda kana mutwe wathi chemist wa heo dawa hihi kwari hwaini nigetha gwatariria ndagitari ekuhe pain killer onywe hindi yo nigetha rucio goka wiko test utanathie gwiko test ri pain killer yo iguteithia wacoka muci wa Nairobi ri tondu pain killer ni iguteithagia ri ugithie na mbere gukorwo gikatia ukimetumira kogo pain killer wa hero kwa hinda yo ti long term pain killer tondu he pain killer tugaga mundu anywe thiko 30 na he pain killer ya thiko 3 pain killer yo gikoti long term igeni koragwo na no ikorwo igithukia mundu na ithukie mara maria kogo mucus ire thini wa intestine ri inyihe ya nyiha ri kogo kiria kiotho ngiria kitaru gukina caffeine no giguthukira ungikorwo no ranywa kahwa nigia guthukira no kahwa gatina thina tondu good bacteria ria ciuma thina wa colon tugana na githungu ni good bacteria githweri tukauga mucus turoga ni mucus o githungu mucosa nona riu igakorwo thini utrezi uria na wanyiha koguo intestine yaku ri maramara ni empty koguo we ugwatine bacteria ria njuru ina chance cia gukura makiria na ikurehere murimo. Yeah. Okay. Riu watwira ni H pylori na kunywa dawa pain killers nicio the major causes cia gukorwo ukigia na ulcers. Hihi no ukorwo kwina undu ungi ungicungiriria ulcers gukorwo thini wa mwiri waku? Turoga the major ni H pylori ni bacteria no kuri tundu tuga lifestyle tukoragwo hihi tugikatia mundu agichangia gukorwo na ki ulcers tru no njuge kaundu kamwe ni tukoragwo tukiria breakfast tukaria lunch supper rigihi wakinya gwaku ta thaa 4 cia utuku ukaria ugakoma thaa 4 na ndagika 5 kana ndagika 10 koguo ni kuga ati warikia kuria wathi gitanda-ini ni kuga ati iriri tina thika koguo no ukire rucini thina waku no wanjiririe hau koguo lifestyle ri ni tuga lifestyle ni changiaga na gihi kide waria kina protein nyingi na koguo mwiri waku ndunahota ku break that protein wega na hihi okiuma iriri rucini ri itina guteithia number 1 ni cia cause congestion thina wa mwiri waku na koguo ni tuga lifestyle yaku ni mataga muno. Yes. Okay. Tunathi twabe tume hanini muno horo wa time ya kana mathaa mari ubati gukorwo irio no gikoma. Hihi mundu nigetha athi akome abati gukorwo arite irio mathaa maigana nigetha undu toyo ndugagikorwo ugituika wa gukunyita mundu. Otorio oe lifestyle ya mundu tuga wakinya hwaini ubati kuria irio ciaku 6
Rĩngĩ no ũkome thaa 3 no ũkũrĩte 6 kana thaa 4 nĩ kuga irio nĩ cia break down the 3 hours tondũ irio cikaraga mwĩrĩ 3 hours to 4 hours nĩgetha ciume thĩinĩ wa nda so nĩ kuga atĩ 3 hours ici itathirĩte angĩkorwo irio cirio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no ikorwo hihi ingĩchangia ona thĩna ũngĩ to ũcio koguo tukona gũikara kwa irio thĩinĩ wa nda mũno rĩ nĩ thĩna harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na nĩ ũkora nginya mũndũ ũcio nĩ anjia kũgĩa na constipation mathĩna macio no agĩe na diarrhea na mathĩna maya ma koso nĩwe kwaga gwĩbanga koguo nĩ tuonaga hihi ũngĩkorwo ndohotaga gũkorwo ũgĩkinya tene gwaku nyũmba rĩa harĩ ũrĩ wĩra-inĩ nĩgetha wathiĩ no gũkoma koguo atira depend atĩ we umagĩra thaa cigana yes okay na rĩu ndagĩtarĩ hihi no twĩre dalili imwe cikoragwo cikionania atĩ mũndũ ena ulcers tuga nĩ kũrĩ dalili tuga mũndũ mũrimũ wa ulcers number 1 nĩ ũkoragwo hena symptom ikoragwo igĩkuana na nĩguo tugaga ulcers tiga mũndũ athimirwo nĩgetha amenye nĩ ulcers iramũthumbũra nĩ tuonaga harĩ tũrĩ tũmaũndũ tũingĩ tũiganona tũrĩa tũngĩtũma mũndũ akorwo mũrwaru na ecirie hihi nĩ ulcers na ticio nĩkĩo tugaga nĩ wega kuona ndagĩtarĩ tondũ symptoms cia ulcers na cia blood bacteria nĩ irahanana tarĩu niĩ mwene ndaumire haha ngĩthiĩ bũrũri wa Uganda ngĩkorwo nĩ ndaigua ndĩna acidity ngĩkinya bũrũri ũcio ngĩikara thikũ ciganona na o rĩmwe mũndũ ecirie na acidity ũkora twanda acid ũkanyua ndaikara thikũ ta 3 ngĩanjia gũcoka in the process ya gũcoka nĩ ndarwarĩire njĩra-inĩ na ngĩkorwo ndingĩhota gwĩka atĩa gũkorwo ngĩkinya rĩrĩa ndathire thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ndathimirwo ngĩkora ndĩna blood bacteria no symptoms ciahananaga ta cia ulcers so koguo kwĩna tarũ mũndũ ena ulcers nĩ akoragwo akĩhĩahĩa depending nĩ gastric ulcers mũndũ ena ulcers tarũ ta esophageal mũndũ nĩ akoragwo agĩtahĩka thakame tondũ nĩ hahogwo mũmero-inĩ nyitĩte koguo no ũkorwo nĩ ũratahĩka thakame tondũ kĩronda kĩu nĩ fresh koguo thakame no yume kĩronda gĩkĩ gĩkorwo nĩ duodenal ulcers no gũkorwo kĩnda thĩ koguo gĩkorwo nĩ kĩrambũrĩndi rĩ thakame nĩ yatuĩka digested koguo no ũkorwo ũgĩthiĩ kĩoro kĩa black koguo nĩ symptom ĩmwe atĩ kahinda gaku nĩ ka black ti thakame andũ nĩ matofauticanaga indo igĩrĩ gũthiĩ kahinda kena thakame na gũthiĩ kahinda ke black ke black nĩ kuga kĩronda kĩrĩa nĩ kĩrambũrĩndi no tondũ irio iria nĩ ndarĩ ti tuĩkĩte digest thakame reka tuĩka digested koguo kahinda gaku gakorwo nĩ black ũyũ wa gũthiĩ kahinda kena thakame no nginya nĩ njĩra ĩyo ya kahinda ta hemorrhoids ciĩna thĩna kana karonda karahutio hau gakaruta thakame fresh kwĩna symptom ta lose weight and ulcers nĩ marucaga weight completely ũkona nĩ wanjia gũte kiro na njĩra nene mũno ĩyo nĩ symptom ya ulcers nĩ kũrĩ na gũkorwo nĩ ũraturwo nĩ mũtwe especially in the morning number 2 kana warĩa kĩndũ hihi ũngĩrĩa kĩndũ kĩna acidity nĩ ũraturwo nĩ nda na gũturwo nĩ nda ũgakorwo atĩ nĩ hĩndĩ ĩyo warĩa kana hĩndĩ ĩyo ũtarĩte no nginya nĩ ũraigua nĩ ũrahĩahĩa ĩyo ĩkoragwo ĩ ulcers okay sawa ndĩna matũtinarĩkĩrĩria ũhoro wa symptoms tondũ mwerekeri wakwa aranjĩra nĩ tũkwamba gũthiĩ break hanini twacokereria ndagĩtarĩ gĩthĩnji tũgũcokeria nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtwerethera ũhoro especially hau watwĩra ũhoro wa headaches tondũ andũ nĩ makoragwo makiuga gũturwo nĩ mũtwe maũndũ makoragwo me ngũrani koguo mwĩroreri wakwa mwende reke tũthiĩ break hanini twacokereria tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũrigitani